Nĩ macini iria irĩkĩtie kũheanwo kũrĩ atungati a arwaru matũũra-inĩ kaunti-inĩ ya Samburu nĩguo kũmahotithia gũkinyanĩria motungata ma ũrigitani kũrĩ mũingĩ. Macini ici iheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa Nawiri marĩ ũnyitanĩri-inĩ na USAID na itanyĩtwo kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gũkinyĩria rĩu gĩtakinyanĩirie ikĩro cia ũthii wa na mbere, kuona atĩ namba ya thibitarĩ iria irĩ matũũra-inĩ ma Samburu nĩ nini. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ ugĩte atĩ macini ici nĩ igũteithĩrĩria hanene gwĩka ithimi cia mĩrimũ ĩtiganĩte gĩcigo-inĩ kĩu. As USAID Nawiri is training and providing the equipment, the government is providing the commodities, the essential medicines, the malaria medicines, for example, medicines for treating a fever and all those diseases. We want to close those small gaps that make the malnutrition persistent in Samburu. That is strengthen the performance of community health promoters. Akĩamũkĩra macini ici, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ acokeirie ngatho gĩkundi gĩkĩ nĩ wĩrutĩri wao, kuona atĩ atungati a kaunti ĩno nĩ mararĩ na ũkunderu wa imwe cia indo iria mamũkĩrĩte, no rĩu nĩ mateithĩkĩte na njĩra nene na nĩ megũkinyĩra andũ aingĩ makĩria. Tunashukuru sana Nawiri, nafikiri tumepata vifaa mbalimbali ya muhimu sana kwa hawa CHPs na ni ya pesa mingi. Mbeleni walikuwa wametupatia vifaa kama hizi bado ambayo ilikuwa worth 10 million na sasa tumepata 7.5. hiyo ni pesa mingi sana na tunashukuru sana. Ilikuwa ngumu sana kama CHPs kufanya kazi, lakini sasa Nawiri wametukumbuka, wametuletea vifaa hizi ambaye inafanya kazi yetu iwe rahisi, hata kufikia kila jamii ama kila nyumba ambayo tunatembelea. Jerifo Terainoro TV, retuareka one muhia wanyo ike.